Mheshimiwa Peter Kenneth rĩrĩa tũrarĩ gũkũ ona ũngĩrora cukuru ĩno na maũndũ ma itũra rĩrĩ wĩra nĩ twarutire no andũ aya nĩ magĩũkĩrire nĩ maugire nĩ megũkĩra tene na mokĩra tene matiũkagĩra gũthura ndengũ harĩ kaũndũ magĩkire na ndigũkĩenda gũkiuga nĩ karĩkũ. Ithuĩ tũikaraga gũkũ gĩcagi nĩ tũthikagĩrĩria ũrĩa ngiraũndi ĩroiga na inyuĩ mwĩna kũu Nairobi mũgerie gũcũthĩrĩria haraihu nĩgetha mũtwĩre twĩharĩrie tene nĩgetha rũciũ rwitũ tũbange tene tondũ thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo kĩ mũthĩ tũtikanae gũkorwo tũrĩ ahobanĩrie. No kĩrĩa kĩmakĩtie mũno nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ mũkĩũĩ niĩ ta niĩ ndingĩaria mũno Mheshimiwa Nduati nĩ ũkĩũĩ ndĩ deputy kũrĩa wa speaker na nĩ ũrakĩona madeputy ũrĩa marateng'erio rĩga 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 ũguo bunge ĩgacemania hwaĩ-inĩ ũguo ĩkaihũra na rĩu na tũrahoya bunge ũguo ĩraihũrĩte ĩkĩinũkia Rigathĩ wa Gachagua metĩkĩre gũcemania mathondeke mikakati ya SHA na SHIF ici ciĩkuo ici ciratũma athuri marĩre me kũrĩa dialysis magĩte mbeca cia kũrĩha. Koguo korwo no macemanie ũguo maracemanirie mathĩna maitũ ma Kenya no gũthira mangĩthira. Speaker, Deputy Speaker Gachoi ũke warie on behalf of the County Assembly na ũkĩrehe condolence cia governor. Asante. Asante sana. Our referent James Njoroge, family ya maitũ ĩno yatigwo, waheshimiwa arĩa twĩ nao tũtongoretie nĩ our senior mheshimiwa wa gũkũ wa tene Peter Kenneth, fellow mourners, Ngai nĩ mwega nĩ twĩkei ũguo okorwo tũtikomete. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Gacũi wa Mũngai. Gacũi atongoragia wodi ĩrĩa ya Kĩhumbu-inĩ. Twathiĩ kũrĩa Mũrang'a ngathurwo ta mũnini wa speaker wa mbunge ya Mũrang'a. Makĩria mũno njũkĩte gũkũ kũrehe rambirambi ciakwa kwĩ famĩlĩ ĩno tondũ ũngĩthoma eulogy ĩyo nĩ ũkuona famĩlĩ ĩno yoimĩte kũrĩa gwitũ Kĩhumbu-inĩ mwena wa Kĩũnyũ nake maitũ akoima o mwena wa Kĩhumbu-inĩ harĩa Mũkũrwe na nĩkĩo gĩtũmĩte njũke gũkũ. Andũ arĩa mokire mũthenya wa ũmũthĩ kũnyitanĩra na famĩlĩ ĩno handũ-inĩ handũ a gwitũ othe a Kĩhumbu-inĩ tondũ nĩ ndĩramwona ithe wa Chege haha famĩlĩ ĩyo, nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndehe ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya kũrĩ famĩlĩ ĩno. Njĩre maitũ rĩrĩa ndokire twĩna my cousin mũrata wa Njoroge mũno mũthenya wa Tuesday haha mũciĩ tũkĩinũka ndoigire mũtumia ũcio e thĩinĩ wa roho tondũ nĩ etĩkĩrĩte ciugo iria watwĩrire atĩ nĩ ũrohorire mũthee na mũthee arathire atathumbũkĩte nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũnene akoretwo akĩruta wa kanitha-inĩ ona wa mũciĩ. Niĩ ndikwenda kuga maũndũ maingĩ nĩ tondũ maũndũ nĩ mario na nĩ twahunjĩrio wega mũno na kũrĩa gwitũ njĩraga andũ mĩaka ĩyo yothe thurĩtwo tondũ ndambĩrĩirie gũthurwo hĩndĩ ĩrĩa Peter Kenneth arĩ mũjumbe wa gũkũ hĩndĩ ĩrĩa CDF ya Gatanga yarĩtagwo the best maita ta matatũ mĩaka ĩtatũ ĩrũmanĩrĩire thĩinĩ wa Kenya. Ndambĩrĩirie gũthurwo ndĩ kanjũ, rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa gatatũ rĩa gũthurwo na kũrĩa gwitũ nditukanagia maũndũ ma ũteti na mathiko tondũ ndikwenda kũhunjia kũhunjũria kĩrĩa twahunjĩrio. No kĩrĩa kĩmakirie mũno mũtungatĩri nĩ rĩrĩa ũtũmire mũthee atĩ athiĩ na kũu igũrũ oige nĩ mũraruta wĩra mwega mũno. Ndanjia kũmaka ndoiga mũthee wa na kũrĩa igũrũ angĩmenya nĩ mũraruta wĩra mwega mũno gũkũ na kũrĩa nĩ arenda andũ ega, hau ndaigua guoya. No nĩ watũhe kiugo kĩega mũno na wanyũmĩrĩria, ta niĩ nĩ wanyũmĩrĩria mũno tondũ nĩ watũhunjĩria ciugo iria ciugaga Ngai arĩmaga na irio iria nduhu. MCA wa gũkũ nĩ ngũmwĩrĩte nĩ ndĩroka gũkũ, no mũno twĩkaga ũguo nĩ ũndũ wa courtesy tondũ niĩ njũkire kuma andũ akwa thutha a Kĩhumbu-inĩ arĩa maheaga kura na nĩo mahete maita macio matatũ na nĩkĩo gĩtũmaga niĩ ndĩmoime thutha. Koguo ndĩna apology ciake tondũ ndamwandĩkĩra ndĩ harĩa na akĩnjĩra ngĩheane apology ciake ndarĩ hakuhĩ Na ndagĩkinyia hau. Niĩ ma bũrũri ndikwenda kwaria nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ mũkĩũĩ niĩ tani ndingĩaria mũno. Mheshimiwa Nduati, nĩ ũkĩũĩ ndĩ deputy kũrĩa wa speaker, na nĩ ũrakĩona madeputy ũrĩa marateng'erio rĩga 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 ũguo. Bunge ĩgacemania hwaĩ-inĩ ũmwe ĩkaihũra, na rĩu na tũrahoya bunge ũguo ĩraihũrĩte ĩkĩinũkia Rigathĩ wa Gachagua metĩkĩre gũcemania mathondeke mikakati ya SHA na SHIF ici ciĩkuo, ici ciratũma athuri marĩre me kũrĩa dialysis magĩte mbeca cia kũrĩha. Koguo korwo no macemanie ũguo maracemanirie, mathĩna maitũ ma Kenya no gũthira mangĩthira. Ndikwenda gũkĩria hau. Mheshimiwa Nduati akoretwo mũrata wakwa, na Mheshimiwa Peter Kenneth kuma rĩrĩa wanengerire Nduati ũkĩnjĩra ndĩmũtware kũrĩa ground na ngĩmwendia tondũ nĩ njokagĩra ũguo rĩrĩa wehagĩrĩra gĩtĩ. Tũtũrĩtie ndũgũ na nĩndamũthiũrũrũkirie na rita rĩa mbere akĩkĩaga kũgũrwo, rĩa kerĩ Ngai akĩmũiguĩra tha agĩkĩgũrwo, na nĩ arakĩrutire wĩra wake arakinyia harĩa arakinyirie. Rĩu kwĩna angĩ nao no tũgũkĩona harĩa megũkinyia tondũ na rũmu ndĩagĩakirwo na mũthenya ũmwe. Ndikwenda gũkĩria hau, no nĩngwenda gũkwĩra Mheshimiwa Peter, as a senior member wa the political class thĩinĩ wa gũkũ gwitũ Gatanga ona gũkũ kĩrĩma in general na bũrũri, ithuĩ tũikaraga gũkũ gĩcagi nĩ tũthikagĩrĩria ũrĩa ground ĩroiga, na inyuĩ mwĩna kũu Nairobi mũgerie gũcũthĩrĩria haraihu nĩgetha mũtwĩre twĩharĩrie tene, nĩgetha rũciũ rwitũ tũbange tene, tondũ thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo kĩ ũmũthĩ. Tũtikanae gũkorwo tũrĩ ahobanĩrie. No kĩrĩa kĩmakĩtie mũno Mheshimiwa Emma wa gũkũ nĩ iga nĩ twageririe kwendia mbamba gũkũ, andũ makĩrega, na agĩkinya State House mbere, no mbamba ũcio kĩrĩa kĩramakirie owe nowe ũroigire mũndũ witũ wa kĩrĩma ainũke tũtigwo tũteharĩirie. Koguo siasa ici mũndũ ũrĩa waigire is that, that, politics is a dirty game. Niĩ ndikuga nĩ a dirty game, no nĩ tũkwenda tũhoyagĩre atongoria aitũ a kĩũteti magakorwo na ngoro ya ũmũndũ, nĩgetha mũndũ ageciria mũrata wake mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya wa rũciũ. Ngai amũrathime tũkĩhurũkia mũthee, na niĩ nĩ ngũkĩmũtũma ndĩkĩmwĩre athiĩ na kũu igũrũ, ndagakiuge nĩ ndĩraruta wĩra mwega, no ageithie my father ũrĩa ũrathiĩte mĩaka ĩtarĩ mĩingĩ mĩthiru, tondũ nĩ makĩoyaine mũno. Ngai amũrathime tũgĩthiĩ na mbere. Asante sana. Nĩ mwaigua ũrĩa mũteti ũyũ ekũiya mathaa? Eh? Ũguo nĩguo ateti maiyaga mathaa. Ambia rais na deputy president mtoto wetu Kindiki, rudisheni wale watu wote mnajua watasikilia Kenya, tufanye kazi. Kwa sababu ya nini? Mi naongeanga kitu inakuja kukula. Msiaze wale watu walikuwa na power na walifanya kazi mzuri, wakae wakilia juu ya hii serikali. Wakiendelea kulia juu hawana makosa, kuna kiboko ya Mungu. Mheshimiwa Rais nakuheshimu. Baba Raila Amolo nakuheshimu. Kindiki baba yetu, baba Kindiki baba yetu, usituache baba. Na naomba Kindiki, mtu yule utasaidia saindi. Kuna watu walikuwa wanasema Kindiki ameingia ni wa Mount Kenya, hapendi wa Kikuyu. Nataka kwanza mimi Makarena ndugu yako nisisaidike kuliko Mkikuyu na mtu wa kutoka Kisumu. Saidia mtu wa Kikuyu na mtu wa kutoka Kisumu. Sisi baadaye. Hii shamba ni yako hii, hata haina haja uisaidie. Kindiki ni wewe naambia, Kanja saidia watu wote Kenya. Umeona Kanja alikuwa anaambiwa na komandanti mwingine hapa nye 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 nye. Sasa Kanja anaenda ita Israel, anaitwa Israel. Juu finga zake, finga zake. Finga za Kanja ni clean. Hajawahi uza mandawa. Ng'ambo iwezi taka commandant yoyote amewahi uza mandawa. Kwa hivyo naomba watoto wetu wale walikuwa wamefanyia kazi wazalendo wa Kenya, wale watu wanaamini Mungu. President wao ni mtu anamza Mungu. Usiteze mtu na hakuwa na makosa. Kinoti alitezwa, Matiang'i alitezwa kwa sababu ya watu wakora. Walindanganya president, sisi hatujaiba. Wamekaa na yeye karibu waende mpaka na suti yake. Mwizi hata umfanyie nini rais ni mwizi. Lakini wale askari wameumia juu ya sababu ya hii wakora, wacha warundizwe kwa channel. Wengine ni waongo na Mungu awabariki. Na ngojea kuona sababu yenu. Na wale nao wanafikiria kesi ya Kawera, kesi ya Kawera itapelekwa kama vile ya Gachagua. Kawera hakuna serikali ya mtu mama alikuwa anapindua. Yule mama alimpichiwa, hakuna shilingi hata moja ya kaunti ya Meru mama alipatikana ameweka kwa akaunti yake. Yule mama ameimpichiwa juu ya mama MCA, moto imepatikana kwa mboma yake. Yule mama ameimpichiwa kwa sababu wanasiasa wakulima wengine wa miraa wameua mwenzao wakaweka kwa mboma, hata si kwa mboma, wakapeleka kwa kaunti. Huyu mama ni innocent, na hata kama Wameru saa hii na Wakenya hawataki kuniamini, katika Kenya hakuna siasa inaendelea, ni miaka 3, lakini ukienda Meru siasa imeanza ya Mithika Linturi na ya Munya ya kuomba kura za gavana. Nataka mjiulize, 3 years mtu ameanza kuomba kura, unafikiri ameiba pesa ngapi ya Ministry of Agriculture? Hapa Meru tuko na wakora wawili na Mithika na Munya wamekaa kwa serikali for 30 years. Mithika amekaa kwa serikali akichaguliwa na Meru wa Meru 30 years. Munya amekaa 30 years. Hawajawahi jenga hata choo ya kusaidia watu wao. Kwa hivyo naomba wa Meru msikilie mama, na namuomba Kindiki na president. Manjanji wetu najua hawawezi danganywa na uongo ya watu vile na wajua. Tulima na maya ya project ino irokiro riu tene twari na thina muno nuntu tutari na gia kurima nakio. Riu yoka nirio turambiririe kurima na nikio ukuonwa na itunguru ici riu ni green. Tene tutingiabandire itunguru. Otherwise, nitutethetie muno ni undu nituonete mbeca nginyagia cia kugura indo cia mucii, cia kuthomithia ciana, na cia mahitaji metu mangi ma mucii. Ndirai na ka project Uria na mbere. Turimaga mboga, tukarima spinach, tukarima itunguru, tukarima pilipili hoho, tukagura, tukarima beetroot ta iria iri haria na kawa. Ituteithagia muno mboga ici nontu nocio turiaga, ti tutiguraga nyeni thiku ici kuma twagia mai nondu ni tutuaga terere guku, tugatua mboga guku, tugatua gitunguru guku. Tuti thina wa irio cia kuruga mboga. Tangu tupate hii Kiamuka Water Project tumefaidika sana kwa sababu siku hizi hatununui mboga. Tunalima spinach, tunalima hoho, tunalima beetroot, tunalima vitunguu na ma vitu zingine nyingi. Na hatuendi hata sokoni kununua vitu nyingi kwa sababu hii maji ni muhimu sana. Ndio tunatumia hata kwa ng'ombe, tunapatia ng'ombe na hata kuosha mboma ya ng'ombe tunaosha naye. Kwa hivyo tunafurahi sana kwa hii mradi na tunaomba iendelee. Na ikiwa iko na shinda tukiambiwa sisi sote tunaamuka tunaenda kutengeneza. Muikari wa itura ria Kirigoire Mutira thiini wa Kirinyaga. Ni ndi murimi wa horticultures, that is mboga, spring onions na capsicum, nicio green hoho. Initially tubuthagira mai ma Kiamuka Water Project nio kinyo tukinyitie tumite tukinye hau tukinyite ni tondu tene ni turakoragwo na challenges cia kurima ni undu tutirakoragwo na wingi wa mai, no kuma twagia Kiamuka Water Project nio itumite turime na turime na kio na niketha tuga create self employment tondu thaa ici mawira matironeka, so tukahota gu create self employment. So ni undu wa through that self employment kiria turona thiini wa mugunda nikio kirabota tukabota kwi gwikuria in terms of nginya kuthomithia ciana na kwi develop na maundu mangi maingi na other kind of projects. Yeah. Mi ni mkulima wa mboga, that is cabbage, capsicum, sukuma wiki or what we call kales, and spring onions. I farm through the Kiamuka Water Project that has enabled us to actually do the current farming, that is in horticulture farming. Initially, we had a lot of challenges, especially when it came to farming, due to lack of enough water. But now with this project, we can be able to sustain. Okay, the proceeds that we get from the farm, after now we make the sales, it is what has enabled us to actually educate our children and also do other kind of projects and actually grow economically. Ndĩrenda kuga ũhoro wa maĩ maya makĩamũka. Maya nĩ makoretwo magĩtũteithia tondũ ta rĩu no tũrĩmĩte nyanya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa, na takorwo nĩ ta tene tũngĩkorwo tũkĩrĩma nyanya twetereire mbura, na rĩngĩ mbura ĩngĩnyiha, nyanya ĩyo ĩgathũka. Koguo maya nĩ makoretwo magĩtũteithia na njĩra nene mũno. Ta rĩu ũngĩrora ũrĩmi ũyũ wakwa wa nyanya haha, hatiaga o ngiri ciakwa 80, tondũ ta rĩu ngirie gũtua ũmũthĩ nyanya na nĩ ngũtua mathandũkũ makwa ta 5 thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wakwa wa nyanya. Na ta rĩu nyanya ĩna gathogora kega, koguo no nguona kanyamũ ndĩngĩrĩhĩra mwana bithi kana gũkĩrĩhĩra arĩa me college, ndĩmarĩhĩre ona kanyũmba karĩa maikaraga. Na ngwĩciria ũguo nĩguo project ĩno ĩkoretwo ĩgĩtũtwara, na nĩ ĩgeretie gũtũma anake aingĩ magakoragwo mena ũndũ mareka, tondũ mbere marakoragwo makĩaya indo barabara na mataũni-inĩ kũrĩa mĩrani na nini. Sasa imanji nĩ mamarutĩte kũu, makamacokia gũkũ mĩgũnda-inĩ na mageka kaũndũ na mũndũ akahota gwĩtindĩka. Project ĩno ĩrateithia andũ ta 800, households 800, tondũ nĩkuo twĩkĩrĩire andũ, tũconnectĩire andũ maĩ, twĩkĩrĩte tũconnectĩire andũ ta 800 maĩ, na andũ marathiĩ ũkĩona rĩu mũndũ ũtararĩmaga mũgũnda ararekagĩrĩria mũgũnda ageterera mbura, ũgakora rĩu kũna kĩndũ, o wathiĩ o mũgũnda o mũgũnda nĩ ũrakora kĩndũ kĩrĩmĩtwo na maĩ maya. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũteithia na gũtũhe materials, piping pipes, nĩ magatũhe pipes kũndũ kũrĩa tũrabataraga gũtema barabara ĩtagwo microtunneling, ĩgatũ assist na macini na andũ ataaramu magũka gũtũtemera barabara, na nĩ makoretwo magĩtũnyitĩrĩra nginya na ithomo cia gũthomithio ũhoro wa kũrĩma. Haya, Kiswahili.